Wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki. Nĩ Kiengei Live. Yeah. Haya. Ũkene wĩtheke, wĩng'aũre, ũkenio na mĩtheko. Wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki. Nĩ Kiengei Live. Yeah. Thank you so much ikarai mwiroreri wa Kiengei Live. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra ĩgũkenagia, ũkaiga ma stress thĩ, ũkaigua wega kuma o harĩa bũrũri ũwambĩtie nginya harĩa ũrĩkĩire, handũ hothe he mũgĩkũyũ ũgakũnyita thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live. Rekei tũhũre andũ arĩa me mũciĩ rũĩ rwega. Aya! Nĩ mũgĩũkire nginya mũhĩndĩ wamo. Nginya exhauster. Na nĩwe ngari icio ciao no cikũhĩngĩce. But especially ũngĩkorwo umĩte Ting'ang'a, Ndũndũri, Gĩthũngũri nĩ macanacanũkire, Mĩoro, kuma Kĩthangobu nĩ yothe. Rĩu marori maya ma exhauster rĩ, mũtarĩ maumagara no mũkanie na baba wanyu onawe okorwo ũkorwo rĩngĩ mũthee wanyu ndarĩ na we. Rĩu mũthee wanyu nĩaigua nĩwetwo university gũkũ, rĩngĩ mũhũre na mũkore rĩngĩ university, arabu nĩ aciari a mũciĩ rĩ, mũtibati kũhamba ngari na muoka utari na ũmenye mwacukĩra harĩa haturaga. Akwĩra, o tũkĩambata irĩma tũremwo nĩ kũharũrũka haha cabi cabi. Kwanja akoria ngari, kwanja aroĩtĩrie mũndũ wa nduthi, cabi pesa ngapi? Ero hapo ni 200. We ũhũrithagio magũrũ nĩ baba wanyu nginya utari, ũcoke rĩu ningĩ mũkinye utari, mũtanakinya utari rĩu nginya nĩ ũnogire nĩ mũhũtire, mũthee wanyu one kĩrori kĩandĩkĩtwo Hanisaka na gĩkorwo nĩ kĩrari igua mũrio, ũyũ nĩguo ũrugaga njohi kũrĩa Kenya Brewery, mũriũ ũyũ wa njohi. Na athuri nĩ ogĩ, kwanja mũthuri wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 rĩu nĩ akoragwo akĩmenya gatagatĩ gake na maica no Ngai. Rĩu ambagia nawe mũriũ ũcio na meri gacũna akona ndũneka ũndũ akauga neke na nĩ hane caka ake agatatĩrwo, ũyũ nĩ matuekia, ũyũ nĩ matuekia. Aya, ĩmwe igĩrĩ ithatũ all the way kuma Kayole, mwanake mũnini mũno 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 mũno, ndĩrenda mũcokanĩrie moko manyu wega mũndeithie kũrehe Niki. Wapi Niki? Niki. Is you serious? I'm at Is you for real? Mask off. He got that mask off. Mask off. He got that mask off. Tour. Okay, rora ũcio mũriganĩtie mwĩre guoko igũrũ. Aya mwĩre sakũrũ. Wagwan. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na campaign, kũrarĩ na ma slogan maingĩ ma party different. Na rĩu nginya kanitha nĩ ciroete maũndũ ma party ĩno, maũndũ ma party makamĩingĩria mahunjio-inĩ mao. Wakora rĩu pastor araingĩra kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. All your problems shall be didimized. Angalia jirani yako mwambie didim. Nasema ya kwamba kama wewe ni msichana na haujaolewa, ama wewe ni kijana na hujaoa, mwaka huu utaoa. Angalia msichana aliye kando yako mwambie tano fresh. Kama ndoa yako inaelekea kuisha, mwaka huu ndoa yako haitaisha. Angalia bibi yako ama bwana yako, mwambie tano tena. No rĩu after gĩthurano maranjirie nige kũhunjia na maũndũ marĩa marokire after gĩthurano. Ukaigua, I said today that all your problems shall not be hacked. Sema amen. Nataka Mungu akupatie baraka. Nyosha mkono wako hivi juu. Nyosha mkono wako. Ambia Baba, nipatie form 34. Kama wewe ni msichana na haujaolewa, angalia kijana aliye kando yako. Angalia kijana aliye kando yako, mwambie Jehova. Gĩthũngũ gĩkoragwo gĩ kĩũmũ na mĩa kwĩ marĩtwa mangĩ maconfusaga. Marĩtwa mau nĩ different no makoragwo na meaning ĩmwe. Nĩ ũrakora rĩtwa ta mũira, kwĩ andũ matoĩ difference ya witness na evidence. Macio marĩtwa maticaga andũ mũno, macio marĩtwa merĩ. Rĩu ũkoraga nginya mũkĩheana story ũratũmĩra rĩtwa ũkona karĩ mũndũ waruma, ũkaigua mũkĩrana, ndĩrakwĩra angĩkorwo nĩ ũramenya wĩ mũcong'i ndũkanahikie mũirĩtu mũcong'i tondũ kĩnyamũ kĩrĩa mũgũciara ona kamau akĩrĩ evidence. Thank you, njĩtagwo Niki. Mwĩroreri wa Kiengei Live, ndũkenyenyie mũtambo thutha ndagĩka itarĩ coho nĩ tũracokereria. Haya. Haya. No tũrathiĩ na mbere na mwago no ririkane atĩ o mũthenya wa Friday nĩguo tũrekondaga show ĩno mũkawa-inĩ ũyũ wa Blue Springs Hotel Thika Road, na tũgakũnyita ũgeni ũgoka tũkanyitanĩra hamwe nawe na akenya aya angĩ othe agĩkũyũ mokire gũtheka na rũthiomi rwao. Rekei tũhũre andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega. Inyuĩ kwanyu baba wanyu nĩ akoragwo nĩ andũ arĩa nĩ athuri arĩa mamwĩraga mũruge kĩndũ, athiĩ mũndugĩre matumbĩ, andugĩre ũcũrũ. Hĩndĩ ĩmwe baba witũ atwĩrire tũruge ũcũrũ, na tũkĩruga ũcũrũ mũingĩ biũ, na tũkĩigĩrĩra hau ndiro-inĩ ũhore, na cũrũ ũkĩhora wega. Rĩu Jose gitũ rĩ, rĩu nĩguo gĩatabatabaga kĩinainie ndiro ũcũrũ wothe rĩ ũgĩitĩka, na hĩndĩ ĩyo ũraitĩka tũraigua nĩ hĩndĩ baba araringire icembe, rĩu nĩ akinya mũciĩ. Na Jose gĩakoretwo hĩndĩ kĩarĩkia gũthambio, rĩu my sister arĩ kũgĩra nguo akĩharũkie, ikĩihũra ũcũrũ. Baba agĩũka, ĩ ũcũrũ au nĩ amwĩnyitaga ũũ, baba aruga othe nĩ waitĩkĩra Jose, rĩu ndirĩ kĩndũ ngũnyua, nĩ hatigara ta gĩkombe kĩmwe. Twana twamwĩkĩrĩra agatũria, inyuĩ mũkũnyua kĩ? Nĩ tũgũcũna Jose. Rwanda, Kenya. We the sexy body girl, them a cheer for. Thugs them a bust blank inna the air for. Girl a bubble and a shake and a shake. This a DJ bounce a one of a clater. Girl them a follow me, me a the pipe pipe. Pass the one that I like, that she look like. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ti hĩndĩ twambia gwetha mbeca, especially ithuĩ tũkoragwo twĩtagwo wandu, andũ metagwo wasanii, twambirie gwetha mbeca tene. Ndiũĩ kana no mũririkane nyĩmbo ciho ciakoragwo haha kaseti-inĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ kaseti ĩno yakoragwo ĩ ya bata mũno ĩno. Ndiũĩ kana nĩũĩ nginya kwĩ andũ makoragwo methete wĩra na kaseti, alafu ciahũthĩraga marendio meho metagwo ma Sonic. Sonic ciahũthĩraga betiri kana mahiga ma toci. Rĩu hathũraga ĩkorwo ĩrahũthĩra betiri. Rĩu mwathi betiri yacanjagwo na thikũ ithatũ, no kũhũthĩra mwaki nĩ mathaa maya. Wathiaga ũgatũmwo nĩ baba wanyu, gĩra betiri, gĩra betiri we, ũkagĩra betiri, ũgoka ũkarehe mũciĩ. Mũkwa woinire wathira, ũkerwo ũka. Tagĩra mbairũ. Anjoki anga nĩwe ĩ mbairũ iria njega. Gĩra mbairũ kwa Anjoki, ũgatũma ota kuma haha nginya Roysambu, ũkagĩra mbairũ. Ũgĩkinya, ũgakora ningĩ betiri nĩ yathira. Ngĩrĩra mahiga. Ũkagĩra mahiga, woka, mũkũyũ ndwatwaranaga na mwaki mũingĩ. Yoka yekĩrwo, rĩndiũ ĩkarĩa mũkwa. No hatirĩ ũndũ wakorwo wĩ mwega na mũkwa ũyũ, ta atĩ he andũ makoragwo moĩ marĩ tactics. We wane, wa, rwĩmbo rwainaga, rũkaina, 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 rũgakinya, rũkarĩka, ũkona rwĩmbo ruonga nĩ rwega, reke ndĩrũcokie thutha. Ũkambia gũgacokia thutha. Ũgacokia thutha, ũgacokia thutha, ũgacokia thutha. Ũthikĩrĩ, nĩ ta ũraigua rwĩmbo, ũgathikĩrĩirie ũguo. Ũkaigua hau nĩho, nĩho hau. Ũkarũruta, ũgekĩra, ũkaigua rwĩ nuthu, ũkaruta, ũgathiĩ na mbere. Ũgathiũrũrũkia, ũgathiũrũrũkia, ũkaigua oko, hetũkĩte nginya rũrũ rũngĩ nuthu. No kwĩ ma expert ndiũĩ nĩkĩ gĩakorwo gĩ kĩũru namo, akanyita ũguo, ambie kũhiũria ũguo. Ahiũragia harĩa kũrũgamĩra, ekĩra rĩndiũ-inĩ, rwĩmbo rũu rwambagia hau. Arabu ndiũĩ kana nĩ ũĩ, mũkwa ũyũ ta rĩu ũyũ, ũyũ wĩgũthira haha ũũ, he kanyamũ gakoragwo ge ga kũrekondi. Gakoragwo haha mũico gakoragwo ge gakarawe. Gakoragwo rĩu ndũrĩ wathiĩ mũgekĩra mũkwa na buratha yaku, ũkahihinya play, na kĩherehere gĩaku ũkahihinyanĩria nginya na rekondi, mũgekĩra. Mũgacoka mũkambia gũcuka baba wanyu. Ũrĩa andũ matiugaga ũndũ mwega wa baba wao. Rĩu kaburatha gaku karĩa gakaniga, Ngai, Ngai, magekĩra mũkwa, Ngai. Nawe nĩ ũgũkorwo, ai, baba nĩ anyitithanagia gũkũ. Mũrĩu. Hwaĩ-inĩ baba wanyu rĩ, mũkorwo na umĩra na hau. Abu kana nĩ baba makoragwo marĩ ega mũno matarĩ arĩu. Mokaga ũũ. Nĩkĩ, nĩkĩ gũkũ kwĩna disorder ũũ? Nginya mũkwa ta ũyũ, oya mũkwa ũyũ. Thiĩ na kũu, thiĩ ũkaigua mũkwa ũyũ na kũu. Agoka, akaingĩra. Ũkaigua, ĩĩ. Rĩndiũ nĩ nĩoĩ harĩa ekũmĩtigĩte. Ĩ na rĩndiũ ĩno rĩ. Rehe mũkwa. Rehe mũkwa hau twĩkĩre haha tũigue. Ũgoka ũkamwĩkĩra to we nĩwe master planner ũgekĩra. Ũgĩthiĩ gwĩkĩra play agakwĩra, kwenda, nĩkĩ ũrenda gwĩka hau? Thiĩ, thiĩ na kũu. Agekĩra play. Ka. Akaigua, tigana na baba. Baba ndanyitithanagia gũkũ. Agakaringa pose. Ka, na akariwaindi hanini. Ka. Agagwĩta, Aico, ũka. Kenyua, ũka. Ate baba wanyu nĩkĩ eka? Niĩ baba ndiarĩtie. Agekĩra. Tigana na baba, baba ndianyitithanagĩria gũkũ. Ehe. Karĩa kanini gageyarĩria, we, nĩ ta makadinaria, gakaigua gagĩthauti, kũrĩu. That was my time. Nekekela. Haya, othe we kuma Murang'a kwa Mwangi wa Iria, cokanĩrĩrai moko manyu mũrĩrie kũrehe Adisia wa Murang'a. Adisia, Adisia. Ah, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Mũkĩrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ah, andũ arĩa tũhambĩte ndege tũgathiĩ mabũrũri ma na nja, nĩ tũĩ atĩ ona mabũrũri ma na nja nĩ kũrĩ culture ta ya Kenya. Culture, Kenya tũĩkaine nĩ ũndũ wa Maathai. Na nja kwĩ ma culture. Ah, Nigeria gwĩ culture ĩho, okorwo ũrenda kũhikia mũtumia wa kerĩ, mũtwaragwo handũ kĩwanja kĩihũrĩte andũ, mũkahũrwo o mũndũ mboko gĩbaũ gĩbaũ gĩbaũ. We womĩrĩria mboko icio ũkona ah ũyũ no omĩrĩrie kĩhiko. Ũyũ nĩanyitĩrĩra mboko gĩbaũ, ekũnyitĩrĩra nginya mũtumia. Gĩcagi gwitũ kũronekanĩte athuri nĩ mahikia atumia aingĩ mũno magate ciana. Mararehe culture ĩyo kũu mũciĩ gĩcagi. Kĩhĩtahĩtano kĩrarĩ Juma gĩcici hau mũnanda-inĩ haitũ. Rĩu guka wa Gucu arathiĩ arakora guka wa Rise mena baba harĩa manyuaga cai, aramera Kũng'ũ kĩhĩtahĩtano nĩ rũciũ nĩ mũreyumĩria. Guka wa Rise araiga ndigwo na gĩthemi tu nĩ ndĩroka. Baba arorio ithe wa ndithia nĩ ũkwenda mũndũ ye mbunjikare na nyina wa ndithia arerwo aca kũrĩa nĩ minji noe noe nduke araiga ah angĩkorwo nĩ minji nĩ ngũthiĩ. Marakinya kĩroko MC araiga ah nĩ thaa igĩrĩ kiuge gũthe 2:30 tũgũkorwo tũkĩambia tondũ iboko nĩ ciakinya. Na cihana ũũ, okorwo mĩaka yaku nĩ 60 gĩboko gĩaku nĩ medium, okorwo nĩ 65 nginya 70 gĩboko gĩaku nĩ large, okorwo nĩ kuma 70 kwambata na igũrũ gĩboko gĩaku nĩ extra large. Guka wa Rise araiga nĩ ndainũka. Arerwo aca tiga gũthiĩ ũka. Marĩ na guoya rĩu mararingarangĩrĩria wĩambia wĩambia aca we wĩanga nĩwe ũkĩambia. Mama ithe wa ndithia ndwambie nawe nĩwe mwĩthĩ haha wĩna 60 thakame yaku no hiũ. Ararega. Guka wa Rise araiga ah gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara. Arathiĩ andaithĩte agũthwo gĩboko kĩa mbere pa araiga mbu nĩ rĩatũrĩka nĩ rĩatũrĩka. Arorio rĩtũ ihũha ihũha. Arerwo mũthee thiĩ wĩthikĩrĩrie harĩa ũguo. Baba kũrora guka wa Gucu ndararĩ ho nĩ arathiĩte. Rĩu baba atigirwo ike arigwo atĩrĩrĩ Ngai rĩu haha rĩ haha nĩ niĩ ndatigwo ndĩ ika genge yakwa yothe nĩ yora na no mũhaka ndĩnjikurubu ũrĩa ndĩ mũru. Araiga nĩ ekũmĩrĩria. Arathiĩ arakoma agũthwo kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa kana areka ũũ mwanake ugire iboko nĩ cigana. Erwo nĩ gĩbaũ mũthee ũhũrĩte cigana. Hũrĩte inya mũthee 16 ũrahũrĩra ki. Nĩkĩ ũranjũria mwanake? Aerwo nĩ mũtumia. Ĩka atĩrĩrĩ akorwo mũtumia ũgũtũma ũnumie ũguo ĩ ona nyina ndicia mũgĩre mũciĩ ndikũmwenda. Gũkũ gwitũ mwena wa Naikuru, gũkũ gwitũ mwena wa Naikuru nĩ gũkoretwo na mũthuri ũmwe akoretwo e mũcokereru mũno. Mũthuri ũcio thiaga kũmũhe ũhoro ndiũĩ kana nĩ gũkorwo akoragwo yani ndacikaga. Mũthuri wa Naikuru Eka atĩa? Ĩ ũgathiĩ kũmũhe ũhoro akoragwo ndacikaga. Rĩu mũthuri ũcio ta rĩu rĩ nĩ tũrarĩkirie gũcagũra minji minji. Ĩ ithuĩ tũrarĩkia gũcagũra minji minji. Kũ? Ĩgo ĩ Kenya, ĩ Kenya Kenya. Rĩu rĩ kaũntĩ nyingĩ nĩ cirarĩkirie gũkorwo cigĩcagũra minji minji. Kũ? Ĩ gũkũ karĩ kũracagũrwo no ti gũkũ Kenya. Nĩ gũkũ Kenya. Rĩu rĩ minji minji nĩ cirakorirwo cigĩcinda mũno Na rĩu ta rĩu ũngĩrora ta kaunti ya Naikuru. Kũ? Ya Naikuru. Naikuru. O, Kaunti ya Naikuru rĩ, Mheshimiwa Mheshimiwa Lee Kinyanjui nĩwe gavana wa Naikuru. o, Lee Kinyanjui. o, Gavana wa Naikuru Lee Eh. Kinyanjui Eh. nĩ arakorirwo agĩcagũrĩrwo minji minji. Nĩkĩ? Ĩ matongorie kaĩ gavana macagũragĩrwo andũ meke atĩ ithuĩ ti matongorie na mateithanie. Kũ? Ĩ mbunge ya kaunti. O, ah, Mbunge o, ya kaunti. O, Ĩ. Naikuru. Ĩni. O, Rĩu gavana ũcio nĩ Ũrĩkũ? ararĩkirie gũkorwo agĩcagũrĩrwo andũ acio. o. Gavana wa Naikuru Gavana ũrĩkũ? Eri Kinyanjui Eka atĩa? aracagũrĩrwo minji minji nĩgetha mateithanagie ũyũ nake ekwĩrwo nĩkĩ mũthemani. Atĩrĩrĩ. Gavana wa Naikuru O, Eri Kinyanjui o, eka atĩa? ĩ aracagũrĩrwo minji minji. Atĩ minji minji. Ĩ ni mama wa kaunti mateithanie. Ũrĩkũ? Ĩ ũcio ũcio ũracagũrirwo ũcio ũraca. O, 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 kũrĩa. Ĩni. O, ah, Ĩ Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ka gavana karĩ ũrĩkũ? O. We ũ gavana ũrĩkũ? Gavana ĩ. Ĩ. Gavana ithe, o, wa Naikuru. Ĩ ni gavana wa Naikuru ũcio ũcio. Niĩ njũĩ gavana wa Naikuru nĩ ũmwe. Nĩ ũrĩ ĩni. Na nĩ Lee Kinyanjui. Ithe tiwe ndĩrakwĩra. Kaĩ ũkwenda ngwĩre gavana ũrĩkũ ũngĩ? Ũkwenda ngwĩre ũrĩkũ ũngĩ? Ithe, tondũ we ũrauga ũ? Eri Kinyanjui. Eka atĩa? Ĩ aracagũrĩrwo minji minji ũyũ ekwĩrwo nũ rĩu aracagũrĩrwo minji minji mateithanagie kaunti. O, rĩu. Eri Kinyanjui. O, Lee Kinyanjui nĩwe gavana. Nĩwe gavana wa Naikuru. Nĩ ithe tiwe ndĩrakwĩra. Ĩni. Niĩ njũĩ gavana nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe. Na nĩ Lee. Na nĩwe ndĩrakwĩra. O. Ĩ Kinyanjui ũcio Lee ũcio. Ũcio rĩu. Arekire atĩa? Ũcio nĩwe ũracagũrĩirwo minji minji. Kaĩ we ũraria ũ? Eri Kinyanjui. Ithe niĩ ndirauga gavana nĩ ũmwe na nĩ Lee. Ah, we rĩu thiĩ na kũu ona rĩu niĩ ndĩra. Tondũ ũrauga ũ? Eri Kinyanjui. Eka atĩa? Acagũrĩrwo minji minji. Ae, we wamenya we we. Mekekela. Haya, ndĩrenda tũcokanĩrie moko manyu mũndeithie kũrehe kanda ĩrayũkĩrĩra mũno ĩtagwo rĩtwa rĩake etagwo Ndabasi. Ugai Ndabasi. Haya, wapi makofi ya Ndabasi? No ũhũre rũhĩ o ũguo tu hanini. Nĩ wega. Haya. Na nyũmba yaku tondũ guoko gũtheri gũtigĩconagwo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhetwo mawĩra. Nganyitithania gaka na gaka ngona kĩndũ gĩa kũrĩa na ngona ingĩ cia gũcokia na nyũmba yaku tondũ guoko gũtheri gũtigĩconagwo. Mwana wĩkĩro erirwo ndagaga mũthambia mũriũ kawĩra karĩa kuona tiga gũcagũra weruta ũtegweterera rĩrĩa ũkona wĩra wa obici tondũ rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa.